na nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩrabatara ndungata cia Ngai cithi otho hau nĩ tũkwaria thutha kĩirigo kĩngĩoneka atĩa ciarie kiugo nĩgetha kũgĩe na kĩirigo. Koguo mĩciĩ ĩmwe nĩ kĩirigo yagire na andũ mekwenda mamenye Ngai na nĩ tũkwĩrana atĩrĩrĩ ũrĩa mĩciĩ ũrĩa ũngĩrigicĩria mũciĩ waku tondũ we no ũkorwo umĩte kũndũ gũtarĩ kĩirigo no we uge niĩ akwa gũthiĩ na mbere gũgũtwarwo kwĩna kaba. Nĩ ngũkwĩra maũndũ marĩa manatũma mĩciĩ yage kũirigwo. Wa gatatũ itũra no ririgũrĩrwo. Ta ritũ rĩa Kĩng'ero nĩ ririgũrĩre. Ngai Anake marakua nĩ njohi. Tau ndĩna ruo mũno tondũ ũmwe ũgwĩte nĩ mũrata wakwa mũno waku twaceraga twathoma nake. No kaigua ruo rũingĩ mũno. Ndiũĩ kũrĩa raumire njohi ĩno. Na nĩ kĩũndũ gĩũkĩte gĩtararĩ ho. Mũthenya ũcio ndĩrakorire andũ ndĩronire andũ ta atatũ thibitarĩ. Na arĩa marĩ affected by then 15 baira. Na nĩ njohi maranyuire handũ. Ũkona itũra rũcinĩ waroka thinacara. Ũgakora anake handũ maikarĩte. Maikarĩte manyuĩte njohi maikarĩte. Na nginya matira nĩ ta mataremenya. Matiranyita. Ũgakora rĩu itũra nĩ hana taririgũrĩtwo. Na niĩ ndĩreta andũ a Ngai tũcemanie. Twarie kĩirigo itũra rĩu ritũ rĩa Kĩng'ero. Hunjagia wa Kĩng'ero ndaciarĩtwo Kĩng'ero. Okay, Kĩng'ero nĩ kuo mũciĩ. No gũtikĩra ihanĩrĩirie. Na ndauga Kĩng'ero ndũkanjĩtigĩre. Ndigũkũgea. Rĩu rĩ. Nĩguo. Ona bũrũri no wĩirigũrĩrwo. Bũrũri no wĩirigũrĩrwo. He kĩũria ndĩrenda kũria no ndĩramenya nĩ gĩa kũhĩka. Ndikũria tondũ nĩ thomaga membaca gĩcokie. Rĩu rĩ na nĩho ndĩrenda twarie. Kiu gĩgũcokio tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma mũndũ airigũrĩrwo, itũra rĩirigũrĩrwo, family irigũrĩrwo kana bũrũri wĩirigũrĩrwo. Maũndũ marĩa mangĩtũma na kĩũria gĩaku kĩnene kiuga kĩa bũrũri Kenya njie na igũrũ. Anjĩrĩria na rĩgo tũgũke tũthiĩ kaunti tũikũrũkĩte. Maũndũ maya ũrona ta marĩa ũraiguire makĩrwo mahũrwo mwe no matũme bũrũri wĩirigĩrwo na njĩra nene wĩirigũrĩrwo. Sodom na Gomora ũgĩthoma ibuku-inĩ rĩa Genesis 19. Genesis 19. Nyo nĩ kĩambĩrĩria. Genesis 19. Hau nĩho hena ũhoro wa Sodom na Gomora from verse 1. 19 from verse 1. Thome. No thome. 19 kuma mũhari wemwe. Nao araika acio erĩ magĩkinya Sodom hwaĩ-inĩ nake Loti aikarĩte kĩhingo-inĩ gĩa itũra rĩu rĩnene. Rĩrĩa amonire rĩ agĩũkĩra nĩguo amatũnge na agĩturumithia ũthiũ wake thĩ. Akĩmera atĩrĩ athia akwa ndamũthaitha ũkai mũtwenye nyũmba ya ndungata yanyu no mwĩthambe magũrũ na mũrarĩrĩre na rũcinĩ tene mũroke gũthiĩ na mbere na rũgendo rwanyu. No makĩmũcokeria atĩrĩrĩ aca ithuĩ tũkarara nja kĩharo-inĩ. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere he handũ ndĩrenda tũkinye. Ithatũ akiuga nowe Loti akĩmaringĩrĩria na hinya mũno mathiĩ gwake mũciĩ nginya magĩtĩkĩra. Magĩthiĩ nake magĩtonya nyũmba gwake nake akĩmathondekera irio akĩruga mĩgate ĩtarĩ ndawa ya kũimbia nao makĩrĩa. Rũgama ũruge kinya 24 na 25. Nginya 24. All the same 19 verse 24 and 25. Okay. Wenda atwabe tuone ũrĩa araika mokire hau. Nake Jehova akĩũria Sodom na Gomora akiurĩria Sodom na Gomora mwaki wa obiriti umĩte igũrũ kũrĩ Jehova. Nake akĩharagania matũra macio manene na kĩaragana kĩu gĩothe o hamwe na arĩa othe matũire matũra-inĩ macio manene ona mĩmera yothe ya bũrũri ũcio. Na kĩrĩa gĩatũmire mekwo ũguo nĩ mehia maya ũrona rĩu tũrenda gwĩtĩkĩria. Sodom wakinyĩte handũ matiguaga ũndũ. Matiguaga ũndũ ũngĩ. Ona mationaga tarĩ mehia. Ona mationaga tarĩ ũru. Na makĩanjia ona toguo ngĩigua andũ magĩtetera maũndũ ta mau. Mũndũ ũcio aingĩrĩtwo nĩ roho ũrĩa warĩ na Sodom na Gomora. So maũndũ maya tũna ti hĩndĩ manjĩrĩria marĩ o kuo. No nĩ marakaragia Ngai mũno. Mau nĩmo matũmire Ngai aitĩrĩrie Sodom na Gomora. Ũrĩa Ngai ekire akĩrigicũrĩra Sodom na Gomora. Gũkiurio mwaki na andũ magĩtuĩka gũthira. No Ngai akĩhonokia Loti na family yake. Ona gũtuĩka mũtumia nĩ athire. Mũtumia nĩ ehũgũrire. Akĩhũgũra.
tokorwo ari na legal grounds cia maundu tou he undu no bandiko makiugaga ni kwirwo erito ndakehugure matikehugure akihugura koguo ri bururi no wirigicũrĩrwo ni maundu ta macio anikio tureka appeal ati tutigetikire gwitikiria maundu mau mekagwo rigari ati kiwatho wa bururi ati ukorwo no uhe rutha maundu ta mau tondu kiu ni kirigo ni kweheria kirigo bururi-ini witu na ni turanidi kwirigiceria bururi witu ni turanidi kwirigiceria na mahoya ni turanidi kwirigiceria na gwitigira Ngai ni turanidi kwirigiceria na gwika maundu maria magirire na gutiana no ti gwikaga maundu maria methoni airitu aitu maracaria andu akuhikia na gutingituika ati maraikara uguo matari na andu akumaikia na warume marahikia arume aria angi ni horo wina thina mugaru na uria maundu uria ombire koguo ri bururi no wirigicũrwo ni undu wa maundu ta mau na gutiri kindu kiuru ta bururi ungiaga kirigo wina kabisa hario ndrona ona andu atene ni mairigiceria na kaundu na tofao uguo na tofito ona hitie ngiukari kiambe gakiamba kuhitwo ona gigakigera gikiamba kurugamio gikamba kuona hau hena bondari na riu koguo bururi naguo no wirigicũrwo no wage kirigo na ni turauga atiriri ona njohi ino ni ijuru ino ya kuraga ona yo Central Province andu aitu ni kwagite kirigo tondu ungiona ciana cia kahitwi ikite itire na rucio the best fence kana kirigo kiria kinene kia ruriri wa mbere ni Ngai wa keri ni mwana wa Kai tondu ni nature itu kugitira kairitu kuma tene gatikahitwo ni uru ona kwanyu kungiokire mukora mamu wanyu tu ungiambire kuma tu aba kuma ni baba wanyu angiko baba wanyu aba guthirungu ruo riri ni tukumuhoera umuthi nigetha akauma mami wagira nyumba babenja na itimo kana na ruhiu gutuika athuri a thikũ ici ndiũĩ kana nĩ matũragia rũhiũ rwa njora thikũ ici nĩ nyona he njũgũma ciendagio gũkũ traffic-inĩ tondu mũthuri ka mũndũrũme thĩinĩ wa mũtũrĩre kirigo kĩa mbere nĩ kĩa Ngai nĩ kĩa kĩroho nĩkĩo tũrauga andũ mairigicĩrie mĩciĩ kirigo gĩa kerĩ nĩ mũndũrũme now hĩndĩ ĩrĩa wehererio wĩta rũrĩrĩ mũndũrũme rĩu mwatuĩka exposed tukaruruto turuto sauni ruhukaga twatuika exposed na twigwati-inĩ munene muno na ndarora niguo ndirona tuthiete tondu anake acio nitu ni wacio maratira apostle githina hakuigweta bishop apostle githina mbere na kwaria ri maundu maya kaingi turona tari maundu ma kawaida koguo no wage hihi no tumone twage gutaukwo no hihi ni maundu marabatara mundu ndirenda gwetha kiugo guku kana mundu utaukitwo uria kurathie tondu ici ngati bara cia kawaida maandiko maugaga atiriri ndimakuoti na githungu do not be ignorant of the devil devices ndukae kuhuthia mawara na maugi ma ngoma mawara make ngoma maugi make maria arutaga wira namo na ona kiundu ta kiurona kia njohi icio that is a scheme of the devil na ni ndiragikuma kiundu kiu urona kia urahuhu ndikadiguo ndagwa wega ndaiguire ndani wa iria agithomba news ndiure aratangire uhoro ucio kiundu kiu uraigua kiu nakio ni kia ngoma is a scheme of the enemy to destroy mankind, to destroy our people. Na kiundu kiu nikio kiratuma kingituma bururi wirigurirwo mirimu yoka ikarandi guku wenduru waigua mirimu igoka iretwa Ebola ukaigua yoka kabururi fulani na nĩ mirimu yathirĩte tene na ithuĩ tukuhanĩrĩirie tutiranana no kona Ngai airigicĩra Kenya no kona mũrimũ ũcio ndũnaingĩra tondu kwĩna kĩirigo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na nĩ ndĩrahoya tutika break tondu gĩkuo kuma kahinda nĩ kũrĩ maũndũ mangĩtũma andũ magĩe na kĩirigo ũndũ wa mbere nĩ gwĩtigĩra Ngai ona ũtekũhoya gwĩtigĩra tu Ngai mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai tuthomire atirĩrĩ thĩinĩ wa 125 mũndũ ũcio ahana kĩrĩma gĩa Zayuni ndangĩenyenyeka koguo ena protection na ena stability the fear of the Lord kiu nĩ kĩndũ kĩa mbere tuka kĩambĩrĩria kĩa nĩ gwĩtigĩra Ngai kĩndũ gĩa kerĩ
nĩ mũndũ wa mahoya, mũndũ wĩ kũhoya Ngai na manati theru, ti ũguo andũ mathaka. Na ti gũthiĩ kũhoerwo nĩ mũndũ, we ũkeitanĩra igũrũ na mahoya. Kũhoya Ngai we nĩ ũgĩa kĩirigo kĩnene mũno, na nĩ wega mũndũ ũrathikĩrĩria kana wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, tiga kuma nyũmba ũterĩte Ngai ũndũ, tondũ wĩ wa Ngai onokorwo ndũrĩ wamumbũra, na no wega ũkĩmumbũre, no tiga kuma nyũmba ũterĩte Ngai ũndũ, tiga gũthiĩ thabarĩ mũtaranĩirie na Ngai, tiga gũkoma ũterĩte Ngai ũndũ, mũndũ waranagĩria na Ngai, thondekaga ihinda rĩa kwaria na mũkũmbi, tondũ nĩwe ũkũĩ na nĩwe rũciũ, na weka ũguo he kĩirigo ũra. Kĩndũ gĩa gatatũ, tuĩka mũndũ ongorwo wĩ mũkristiano, thomaga kiugo kĩa Ngai nĩgetha ũigue ũrĩa ũgĩe kĩirigo, it will cover you, tondũ gĩgũkũruta maũndũ, na kiugo kĩa Ngai kĩ muoyo, na kiugo kĩa Ngai kĩ hinya, ũgagĩthomaga, menyaga gũthomaga onokorwo nĩ kabasi kamwe tu mũthenya. Andũ nĩ manyihanyihia mũthiĩre, kuona no worship rĩu virtually online. Andũ nĩ macoke nyũmba yake. No bata wa harĩ bata wa kũnyitanĩra na akristo arĩa angĩ na kũhoya. Ona he kĩndũ gĩtagwo kĩgongona. Na nĩkĩo andũ maandĩko maugaga harĩa erĩ kana atatũ magomanĩte, hau ndĩho. Maandĩko makauga ndũkanatiganĩrie gũcokanĩrĩra kwa arĩa atheru. Andũ nĩ aingĩ na nĩnjũĩ andũ nĩ maragia maũndũ maingĩ na angĩ makaria maũndũ moru, na mau no mega tondũ twĩ rũgendo-inĩ gũtikwa mũndũ ũkwaria ũkĩguo. No ũhoro wa ma nĩ atĩ ongorwo nĩ ũkwenda kũgĩa na kĩirigo, menya gũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ hau mũgũcemanĩria, hau Ngai eho, ũkũigua kiugo kĩa Ngai, wathiĩ hau nĩ ũgũthathaiya Ngai, wathiĩ hau na nĩ ũkũ-fellowship na andũ arĩa angĩ. Maya mangĩ merĩ tugire nĩ wĩkĩre mũciĩ na ũhoe na ũthome kiugo kĩa Ngai. No ũndũ wa gatatũ, enda nyũmba ya Ngai. Ũngĩenda nyũmba ya Ngai, you love the house of God, nĩ kũrĩ kĩirigo ĩkoraga mũndũ, na maũndũ mau nĩ ma bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Na wakana, avoid maũndũ ma avoid marĩa mangĩtũma wĩrigĩrĩrwo mangĩ. Twaria rĩu person, twĩ person, rĩu nĩ mũndũ nĩtuoka thĩinĩ wa mũtũrĩre. Wĩmenyerere mũno gũthiĩ kũrĩ andũ ago na andũ arĩa matendete Ngai. Wathiĩ kũu nĩwe irigũrĩra, tondũ ũreciria wathiĩ gũcaria ũteithio, no wahingũrĩra ngoma mweke. Shaitani acaragia, ahana ngamĩra ĩrĩa tũheagwo rũgano rwayo, acaragia handũ angĩingĩria oka rĩrĩ rĩngĩ wĩkora rĩingĩrire kũu, na rĩu nĩ ũrathana kwanyu. Koguo rĩ, tiga gũthiĩ gũcaria ũteithio kũndũ kũrĩa gũtarĩ Ngai, kũrĩa arogi, maroho ma ngoma, na angĩ mareciria mathi kwĩtungata nĩ maũndũ. Please, reke tũmenye kũhoya, reke tũmenye na tũhote kũ-discern kũmenya ndungata cia Ngai cia ma, tondũ ciĩkuo na nĩ nyingĩ, no nĩ kũrĩ andũ a Ngai. Koguo nĩ wega ku-avoid maũndũ ta macio, na nĩ wega ku-avoid maũndũ ta macio makĩrĩa ma gũthiĩ kũrĩ andũ ago, kũrĩ arogi, gũcaria mahinya mangĩ, maũndũ mau matagũgũteithia. Hinya ũrĩa wa ma nĩ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Na tũrĩ oho rĩ, na nĩ wagweta ũndũ mwega mũno makĩria, tondũ nĩ kũrĩ na makanitha mekuo, na makanitha maraiga nĩ marahoya Ngai. Tũrona maũndũ, tondũ gũtirĩ nĩ gũka anabii a maheni na mathara, hena maroho maragĩra kũndũ gũtiganĩte, tugaga nĩ magĩragwo anga Tanzania, anga nĩ ũngĩ nĩaronekire anga koguo na nĩkĩo hihi he bata wa mũndũ gũkorwo agĩtaũkwo na kwĩhoera we mwenyewe, tondũ nĩ tũrona andũ hihi marathi na wena ndũĩ na clue atĩ mũtungatĩri wa kanitha ũcio rĩ areka he maũndũ, he maroho mangĩ enamo. Ũhoro ũcio wĩkuo, no rĩrĩ no mũhaka ũkorwo kuo, tondũ maandĩko marauga thĩinĩ wa Mathayo 24 ũhoro wa matukũ ma mũthia, na ũhoro ũcio wĩho nĩ gũgoka anabii a mathara. Woe unto them, kana kĩeha nĩ kũrĩ arĩa megũtuĩka kũhingia maandĩko macio, atĩ we ũtuĩke nĩ kũhenio ũrahũthĩra maũndũ mangĩ tiga hinya wa Ngai. No rĩu andũ aingĩ nao nĩ mathiaga makarũmĩrĩra andũ tacio. No he ũndũ maandĩko maugaga, ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga twana tũtũ nĩ agekĩrwo gĩthĩngi. Maandĩko matiugĩte ũhoro wa tũrĩa tũkahĩtithio ũrĩa tũgathiĩ na ũrĩa tũgekwo, no ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga twana tũtũ
nĩ agekĩrwo gĩthĩi ngingo. Koguo nĩ wega mũno twĩmenyerere tutikae gũtuĩka nĩ ithuĩ agwekĩrwo gĩthĩi ngingo. Twĩ hau rĩ tondũ thikũ ici nĩ tũrona ministries kanitha ciĩ kũndũ guothe kũndũ kwarũma. Hihi andũ nĩ mataũkĩtwo kana ndungata cia Ngai wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũkaga na gũtuĩka atĩ we nĩwe Ngai ahũthĩra kuonereria ciana ciake. Andũ nĩ mataũkĩtwo rĩrĩa mũndũ aikaikara anga kanitha nĩ ĩrarĩa. Nĩ mataũkĩtwo wĩigĩrĩrĩki ũrĩa ũhetwo wa kũrora kana wa kũrĩithia mbũri kĩndĩ twĩte mbũri cia Kristo. Reke njuge atĩrĩrĩ, every professional nĩ kũrĩ mawakiri, nĩ kũrĩ matereba, nĩ kũrĩ ona siasa na madagĩtarĩ, has a responsibility ya gũ safeguard kũrora wĩra ũrĩa mahetwo na andũ arĩa maraingĩra wĩra-inĩ ũcio. Koguo nĩ ũhoro wa athĩnjĩri Ngai arĩa mekuo, wa mbere kũhoya na wa kerĩ kũrutana kĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ahana mũndũ ũrĩa ũretwo mũthĩnjĩri. Tondũ ithuĩ ti ithuĩ judges akuga ũyũ nĩ mwĩte na ũyũ ti mwĩte. Ũrĩa wĩtanaga nĩ Ngai na nĩwe wĩthuragĩra na nĩwe ũĩ ũrĩa gũitĩrĩirie maguta. Tondũ it is above us ũhoro wa mũndũ ũrĩa Ngai ekwamũra kana egũthura. Tondũ ngĩrora maandĩko hĩndĩ ya Daudi, ithe akĩona na maitho ona Ngai mũndũ ciĩ hau nĩcio, no rĩu gaka gatirĩ ũndũ kangĩhota, no Ngai nĩkonaga. No tuone andũ kana mũndũ tuone ta atarĩ we, na akorwo nĩwe Ngai atuĩte gũkũhonia bũrũri, na akorwo nĩwe Ngai atuĩte ekũhonia. Koguo ũhoro wa gũtuanĩra matua na macira ti witũ, ũcio ti witũ, no wĩra witũ mũnene nĩ gũteithia arĩa me ministry. Ta rĩu ithuĩ nĩ tũrĩ kĩama gĩtagwo Ministers Empowerment Forum. Ministers Empowerment Forum, witũ nĩ kũruta hunjia na kũma empower, nĩgetha tondũ twĩka Zoom o mũthenya ya hunjia makaingĩra. Mũndũ ũcio aingĩra Zoom ĩyo agathomithio. Ta rĩu ira tũrathomithagio ũhoro wa leadership, ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mũtongoria nĩ bishop wĩtagwo Job Bogwa wa Jesus Outreach Karura, nĩ ũratũthomithagia, agatũthomithia ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo, ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũikara mũtongoria wa kanitha. Wanyita. Koguo twĩna forum ta icio na nĩ tũrenda andũ aingĩ. Ta rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ Kĩrĩma Mbogo kwa mũtungatĩri wĩtagwo Mwaũra, anyonire hana tũkĩaria na tũkĩrĩkanĩra nĩ tũgũthiĩ tũtrain ahunjia ao, nĩgetha ahunjia matige gwĩka maũndũ marĩa matarĩ na Ngai, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtige gũconorithio, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩtige gũcambio. Ti othe mangĩtũigua, no arĩa megũtũigua na mathĩke, we are training them. Ta ũrĩa mawakiri manyitaga mawakiri mao makamonia, tũkũmonia maũndũ mothe, ona atwarwo mũkawa mũnene kũrĩa, tondũ nĩ tũrĩ twathiĩ handũ na andũ ukona mũndũ atwarwo mũkawa, we nũtige kwaria atwarwo mũkawa twaheo buffet tokĩroho. Nĩ wega ona mũtũrĩre-inĩ ũyũ twaheo buffet, mũndũ agekĩra nyama ciothe kinya ya kĩng'ang'i, agekĩra ciothe ikaihũrĩrĩra gĩthani. Mũthũngũ ũcio atwarĩte andũ a Ngai ũcio akĩũria ndungata ĩmwe, irio ici ci harĩa na gũtirĩ mũndũ, gũtirĩ kũndũ irathiĩ. Ũrĩa ũngĩ akĩoya kanyamũ gaka goka kanini ga gwĩthamba moko, agĩkĩra kanwĩcirĩtie nĩ patiko, rĩu akũruta gĩtambaya kĩnene. Koguo rĩ, nĩ harĩ ũhoro wa gũthomithia andũ, na wĩ bata nĩ tũthomithia andũ, na ndũngĩjaji mũndũ ũtarĩ wa mũthomithia. Ndũngĩtuĩra mũndũ ũtamuonetie, ona kana gaku gatangĩmenya ngirathi ĩno nĩ ya kũnyua maĩ ũguo, geke ũndũ ũngĩ nayo, kamwana kau ndũngĩkablame, kangĩũka koe ngirathi gatuagĩre mata thĩiniĩ, no wakera it is gũtiagĩrĩire. Na ndĩkomaugaga, how will they know if they are not told? No nginya mabundi. Koguo rĩ twĩna wĩra tũrĩ ahunjia, and I'm calling men of God. Nĩguo Ithuĩ tũkoretwo ho mĩaka mĩingaingĩ rĩ, tũrute aya maroka.
na tũmonie njĩra. Kuo nĩ twaria ũrĩa bũrũri ũngĩrigũrĩrwo na ona tũngĩhota gũkorwo tũkĩiruga na thĩinĩ wa mĩtũrĩre nĩ tũgũka hagatatũ nĩ wa mbere tuma mũndũ nĩguo na we no wĩirigĩre na mahoya na gũthoma kiugo na kũgĩa na mentor. Ona we thĩinĩ wa gũkũ harĩ o mũndũ ũrĩa waroraga ũkona ũyũ nĩ agatũma inspire gũthiĩ TV-inĩ. Have a mentor, mũndũ gwĩka atĩ nĩ gũteithia mũno kũgĩa na kĩrĩgo personal life na gwĩtigĩra Ngai. Na haha nĩ ngũhũrwo ngũikĩrio mahiga abotige mũkema ikio twacoka tuko twagira nditi gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV tũraria ũhoro wa gũkorwo twĩna rũirigo thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ tondũ nĩ rwa bata mũno makĩria ona tũkĩgitĩra ithuĩ enye mwathani nĩ akoragwo agĩtũgitĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũma rũirigo rwa Ngai rũtũhere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na tũngĩteithia atĩa? No kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambe tũgĩre nditi tũkure tũmaĩ tũgĩcokererie tũke na point ĩyo ya Apostle Wainaina yo gwĩtũma kĩoro na mahiga tũgakĩgatĩre kũhũrwo mũno. No reke twambe tũthiĩ matuka-inĩ ndũkae gũthiĩ haraya. Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni hũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuwehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 8 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. No wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa thabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Kwanyu mũrairie atĩa? Tũrairie thayũ, gũtirĩ wasiwasi. Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Ratu nĩ okinyire 200. Kwĩ kũndũ kũmomborirwo marembia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a Thũmbĩ na Rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metumi. Kaunti ya Naikuru tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra haha Ndurumeni. Na kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga
niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia mũthenya nginyagia thaa mũgwanja o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV gakihoka ati nĩwagĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ harĩa hothe ũkĩrĩ na mũno makĩria gũkĩaranĩria na ithuĩ mĩtambo-inĩ itũ yothe ya ũkinyanĩria. Ndũgekũmenyeria nĩ tũmemerekagia ĩmwe kwa ĩmwe no hote gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ harĩa hothe ũkĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, ona we wĩ nja wa itoka cia Kenya, na no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra. Nĩtũkenaga mũno rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩkĩaranĩria na ithuĩ, na no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩandandũra ndereti ĩno kana topic wa mũthenya wa mũthĩ mũndũ gwĩtwo Apostle Wainaina. No mbere ndaya rĩrĩa maguta maitĩrĩrio mũndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ harĩ thĩna ũkaga na maguta mau, na Ngai rĩrĩa gũitĩria maguta nĩ kũrĩ na thũ ĩna andũ arĩa matakwendagĩra wega wega no gũkwendera maũru, na ngahoya Ngai atũme andũ acio makweherere na matigakorwo magĩkuona. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo Sami Irũngũ rwĩtagwo maguta marĩ thĩna. Nĩgetha ũkorwo ũkĩramũkĩra thĩinĩ wa thimũ yaku, hena skiza code ĩrĩa ũkũhota kũhihinya nĩyo *860*183#. *860*183#. Warĩkia kũhihinya namba icio thĩinĩ wa thimũ yaku, ũgũkorwo ũgĩkĩamũkĩra rwĩmbo rwa maguta marĩ thĩna rwa Sami Irũngũ thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ *860*183#. Rwĩmbo nĩ wa rũrũ. Maguta marĩ thĩna marĩkia gũitĩrĩrio mũndũ matumire Daudi nĩ thĩna mũingĩ nĩ Saũlũ njĩtagwo Sami Irũngũ, ndĩrenda gũkwendithĩria ihinda rĩega. Ndĩrenda gũkũheskiza tune ya rwĩmbo rwakwa rwerũ short code nĩgetha ũrũthie thimũ-inĩ yaku rũtuĩke ta rũgambi thimũ-inĩ yaku. Ũgũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *860*183#. O rĩngĩ ũthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye *860*183#. Wĩgĩre na rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku. Jehova Ngai arokwarĩria riũa rĩake rĩa wega na gwĩke maũndũ mega mwaka ũyũ wa 2023. Ngai witũ arokũrathima. Thank you. Rwĩmbo rwega mũno makĩria na rwĩmbo na ndũmĩrĩri njega mũno makĩria. Na ndĩkĩambe ndore andũ kũrĩa mwena wa Facebook, mũndũ gwĩtwo Guji wa Kĩiga njĩtagwo DJ Thisam Kamunges kuma Nairobi, na mũna ndereti njega mũno. Ngai arathime mũthuri ũcio. Na mũndũ ũgwĩtwo Chantel wakiuga kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Na mũndũ ũgwĩtwo Jemaima wakiuga Apostle wĩ mwega wariama ũrĩa gũkĩrĩ. Nĩ tũgaithiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Nĩ kuugĩte he ũndũ ũkiuga ũgũtũma ũhũrwo. He kĩndũ ndĩrenda kuga na kwĩra bũrũri witũ. Andũ aitũ rĩ nĩ mohete ũhoro wa kũhũraga ndungata cia Ngai mũno, na nĩ mandungata nĩ ciĩhĩtĩtie nyingĩ, no ũhoro ũcio ndirakana. No rĩu andũ macokete kuoya mahiga gũikĩria, no kĩu nĩ kĩngĩ kĩngĩtũma wĩrigũrĩre mũciĩ waku. We na mũciĩ waku. Na ndĩrauga ũguo tondũ nĩ njĩkĩte analysis cia maũndũ maigana ũna. Andũ njũĩ manahũra ndungata cia Ngai. Ndarora kĩrĩkĩrĩro kĩao na ciana ciao na mĩciĩ yao, ngona nĩ airigicĩrĩirwo nĩ Ngai. Miriam hĩndĩ ĩrĩa okĩire Musa, na nĩwe Musa nĩ ahikĩtie Mũethiopia. Musa ahikĩtie Mũethiopia? Na rĩrĩa ahikirie Mũethiopia ũcio, Miriam makĩanjia kuga mũndũ ũyũ anahikania gwitũ. Miriam mwari wa nyina na Musa nĩguo. Ona arĩ mũkũrũ kwĩ Musa. Miriam awari ũguo magũthirwo na mago. Na makĩrwara. Nĩ gũkritĩri mũtumia wa ndungata ĩyo ya Ngai. Koguo rĩ niĩ ndiraria ũrĩa andũ maragia gwĩkĩra andũ guoya ũhoro wa ndungata. No ndĩraria ma ĩrĩa ĩho. Tondũ mũtungatĩri oka Paris yanyu kana kwanyu na ndũramwenda. Tiga gũtuĩka nĩ ũgũtongoria kũmũhũra. Tigana na mũndũ ũcio wa Ngai. Tondũ ũkũhingũrĩra ũkũirigucũrĩra mũciĩ gwaku
nikio ndaigua ni kuhurwo na mahiga tondu andu matienda akinya kuigua uguo wanjoke haraihu no mwathani agoco tondu ukwirigicurira mucie waku na wairigicurira kwi mathina mari uka kuu na mutikamenya kuria maumire no maithori maria ndungatere yaririre ni makinyagira Ngai na no gyo Samia uga atiriri maguta membara na ni mamembara he mundu kumena tu ni kunyona ha ne kwari uria kwenda tondu maundu ma matiagaga ri ngucanio thiini wa kanitha kiagaga gutikwaga kurehwo mutungatiri hihi utareka maundu uri ungiarekaga ri acirika na andu kanitha magirirwo niko gwikate na kana kuhandu maundu tondu kaingi ri twikaga uguo ni kurigu hi ni kurigu every church niri mutabarire wao mutaratara wao wa kudeal na maundu we ti guthi mucokanagirie muikanagirie ciugo na mundu uria wa Ngai he kuria wagirwo ni guthi office fulani na uge mundu uyu ndarathi kuringana na mutugo witu wa kanitha uyu na ni ukuiguo tondu we stakeholder no na waga kuiguo we ni wakinya ikinya riaku ogoro ni ithui a Pentecostal no kuri njira ukumenya no ti kuthi ukihuraga ndungata cia Ngai kiundu kiu no gitume itura ririgicurwo kwi itura njui ndeingatire andu a Ngai twanona na ni ndirio rimwe no ndikuri gweta no itura riu ri thina muno muingi muno maundu-ini maingi na makingaturura ndungata cia Ngai na makihura mokite na ukona ni kwairigurirwo kuu gutikuraga gutura macakaya na mathiko ciana no njohi na kuthira piu no ni uhoro utenda gukwario muno na ni ndakia waria ikeima higa kahora idura gumia ni sawa riu nduri okindagu ikiuga ri atiriri nakuo mucie as a family kindu ya mbere iria antuma Ngai airigicurire mucie ni kwaga urumwe unity mandiko maugaga atiriri ati kuria kwina urumwe ku Ngai ni athaga kirathimo tu ni Ngai wendete urumwe na ni watha na ni endaga andu maikare hamwe the minute mucie mwahutatanira ati we mutiaragia na uria wanyu ni wega muthondeke we mutararia tondu ni mukuirigicurira mucie ucio ni njo ni akuhitiirie no murekere no mwake guthia gwake no iguanai shake hands handshake kemeci ege handshake nigetha riri mundu wa Ngai micie ikare emirigicire tondu micie mwe mandiri na kirigo number 2 micie ni rore kihumo tondu kihumo no kirehe kwaga kwi andu micie kwendagio njohi kwao na kwi andu makuire ni njohi icio kwi micie yaharaganire tondu wa njohi icio mamu wanyu endagia kana baba wanyu kwi ciana citathomire tondu wa njohi icio mamu wanyu endagia ona toko kwi andu makuire maumite kunywa njohi iyo baba wanyu kana mamu wanyu endagia kihumo riari uhoro wa kihumo no gitume mucie ukorwo tai na kirigo no kore njohi riu yagire miriku na njira nditu muno tondu ndagweta njohi as example niguo ni maundu maingi muno ndahuthire as example tondu ndanona kuguo kiria kingi gituma micie irigurirwo kana family cikorwo citari ugakora maundu makorire family maundu matarataukika ni mariku mukiuma umwe mukiuma umwe ni kindu kia mbere ndauga ni unity gia keri ni bara icio ni kihumo the foundation muthingi kwanyu kwari cucu wanyu ari mundu mugo na ni muoi mari mundu mugo kwari hago bata na kiria ku bata mucigana kwi andu marehagwo makahakwo bau magathondekwo magacoka gugika atia ugithie na mokire na ni uma na ni uwi cucu wanyu ana oguo nducarie ndungata ya Ngai guke tondu ndenda kurikiriria na how to handle that kihumo tiri naguo mwagaire mugunda waitirwo thakame andu magitunyana baba guka wanyu agitunya brother yake mugunda
mugunda wa umwe agikuithia mutumia mukingata mutumia wake mukioya mugunda ucio nduri na kiirigo kia Ngai ona mwahoya atia no mwaka muthondeke ona mutungata kanithati muthie kwi Ngai na ti guthie kaburi-ini mutikahe kwina thina wa kihumo mutongorio mahoya ma kuhera na guthaitha Ngai na nigetha mucio ucio uhonio tondu ni kurabatara maundu mau turaria thiku ici tondu riu tukinyite hariri ni ta maturity ya maundu maria mekitwo ni aciari na agukari ni ta hindi maramachua ni hindi riu matunda turona matunda na nikio kwina thina muingi uguo ucio wendagia njohi ciana igakua ri ciana ciake nacio ciigire irabu iria ingi kiga ndu iria ingi cio nona kiundu kiu gigatuika stronghold ni hindi mawanganu ma maithe marakinyanira na nie ni ndirona uguo tamaka na ni andu ni morire nyumba ya Ngai gutire handu hangi andu ni morire nyumba ya Ngai na kwina uteithio of course kwina maundu maingi makanitha na matikaga ona hindi ya Jesu mariguo matikaga na anabia mathara matikaga ona riria Paul mahunjagia ni marumagirwo ni mundu wetagwo Simon na ari Sosara na ameraga riu ri mamwenderie maguta mwenderie maguta maya ahote nake utungata tao kuguo na agie mbuthi kuguo na tene ni kwari kuguo na riu tigai gutinda mugitwira gutikwaga ona riu ona tutimatigothi ona matigathira kwanja ni kuongea mekuongereka tondu oria turakuhiriria end time kuringana na maandiko mekuo no mwathani ni amuteithie kugia na discerning spirit roho wa gutaukwo na kumenya andu ama ni turabatara kiirigo ndahoya muturire waku Ngai arowirigicira toria Jerusalemu irigiceirio ni irima Ngai arokwirigiceria ndahoya itura riria muikaraga Ngai arorigiciria ndahoera bururi uyu witu wa Kenya Ngai arotwirigiceria na maundu maria mangituma maundu mangitutana gweta a uiru rumena ya gucambania heka mwana ndironire ira karaugire ati ejye mundu yo ndandika Facebook uga ni kuhiuhire ni guthukire riu koguo ni tukuhoya nigetha Ngai ateithie njitagwo Apostle Peter Wainaina na ndungataga kuria kanitha witagwo Blessed Hope wa Ngigi no ngibatara no hurire namba no 0723 517 860 0723 517 860 agi matireka anyume studio reke nyume studio hure reke tuhoye ni twagutia Ngai ni gutwariria uhoro wa kiirigo bururi witu ni urabatara kiirigo giaku Ngai ndakuhoya wirigire Kenya igira bururi uyu mwathani utikage uitangiki wa thakame igira bururi uyu Ngai andu matige gukua ni ngaragu mwathani kiria kingituma Jehova utwage mbura ni mehia maitu Ngai na gukaga kiirigo mwathani tondu mbura ni mwe ya gutu shed kuma kwi ngaragu ndakuhoya tuigwire tho tuhe mbura bururi wothe no tuirigicerie ta bururi ni turahoya uhingure andu aku maitho aria mara support maundu maria makurakaragia nigetha matigane namo ndahoya ni undu wa miturire ya andu irigiceria miturire itu Ngai na nigetha ritwa riaku rigocwo na ritio twahoya na kameme umirigicerie na wega no tugi waku thini wa ritwa ria Jesu twacokia ngatho amen ni ngatho cia mwanya muno makiria njui gutuika njigua ni kirimatu na kaingi twenda gwikara tukiririkanagia kuri andu akiriganiro na mwathani awe ngurathima na thina mbere na gukwandandura amen niguo thank you god bless you asante ndakena mwiroreri wa Kameme TV ni wakigwa maundu maria tungika ona tuirigurirwo Ngai ni Ngai wa kanya kangi ni Ngai utuheaga mweke ungi wa kumucokerera tondu ciake ni njigu na ithuĩ kaingĩ ni ithuĩ tumwehagĩrĩra nowe ni akoragwo ho gwĩtwamukiria na gukorwo agĩtuhĩmbĩria na wendo wake tukwithie thiini wa ikereka ria nyungu ya Kiratha muthi tukuria twaru hena ka star fry uguo ka kindu gĩgwĩtwo gaburi na ni tukuria na English vegetables no mbere yo tukiambe tuthie iharo-ini tukirore mbĩtĩka cia EPL uria yagĩtabanirio ndugathi haraya ni turacokeria na nyungu ya Kiratha. So can the Gunners make it count tonight?
The first evening of March, springtime on the way, and Arsenal with the chance to open up some clear daylight between themselves and the rest in the title race. The Emirates Stadium, raucous and